A lot of kwĩna a lot of emotions that are running around left, right and center. Mawigi nĩ maingĩ na of course maku nĩ valid tondũ ngamenya kĩndũ tũkoragwo tũkĩenda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũrũmwe, nĩ tũnyitanĩre na mũno makĩria tũkorwo na ũthii wa na mbere o ta ũrĩa tũrakĩũrania kana hihi ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩrakĩrĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno makĩria thĩinĩ wa mbunge, tondũ nĩ tũkĩũĩ gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ. Sector ya gĩthomo kwĩna maũndũ maingĩ, sector ya ũgima wa mwĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ, sector ya airport nĩ tũrona onakuo kũrĩ ona maũndũ maingĩ. But regardless, ũyũ nĩ ũteti na nĩ ũtongoria na you never know, nĩ gũkĩgariũraga maũndũ magĩtiganĩte. Koguo rĩ, tũgaikara ũrĩa kũrakĩgariũra, but also ndĩraiga twĩ kĩrathi, we need to teach ourselves some lesson, hihi tũhote gũkorwo tũkĩhandũ maũndũ mangĩ better guoka nĩ mwaka ũrĩa tũgũkorwo hihi tũgĩkorwo tũgĩgĩkora twĩ handũ hegwĩtwo ballot box-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Philip Kamawazi magakuona Simon wa Strawberry wĩ kũrĩa mwena wa Kinangofu, Nyandarua County. Lydia Wangui, good morning, ona ngakena mũno nĩ gũkuona thĩinĩ wa mũtambo. Mwangi wa Wendani, mũndũ ũgwĩtwo Jenkins wa kwa Beni na mũndũ ũgwĩtwo Pretty Esther onawe wĩ kũrĩa mwena wa Banana na mũndũ ũgwĩtwo Philip na ngai kuona o rĩngĩ na Mary Hector, na mũndũ ũgwĩtwo Mũnyĩrĩ wa Waya Samuel Maina Mataiga na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Ndung'u kũrĩa Kinarĩ na Jane Gatawa, even you, I see you. Right, tukorwo tukĩharĩria gũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkĩrika na njĩra ndikandikĩru thĩinĩ wa ndereti mũthenya wa ũmũthĩ. Na of course ona ithuĩ tũrĩ o ground no nginya tũkorwo tũgĩtereta ciĩgiĩ maũndũ marĩa marahanĩkire mũthenya wa ira. Twĩna mũmbunge Mheshimiwa James Gakuya na nĩ tũrĩ na Mbũgua naguo tukirore maũndũ maya kumana na mwena wa kĩwatho. What does this mean? O tukĩgeria gũkorwo tũgĩkĩaria maũndũ merĩ matatũ haha na harĩa. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday, no ndĩcokererie nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrung'a ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩciĩ, twarie ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo relationship. Mũthenya wa rũciũ arĩ mũthenya wa nĩ rũciũ kana nĩ ũmũthĩ 10th, kana kiumia gĩkĩ, nĩ tũgakorwo tũgĩkĩrora kĩndũ gĩgwĩ 10th of maũndũ ma relationships na ihiko. Wakwa nĩ kũnengeria mũndũ ũgwĩtwo Gĩtang'a kĩa Mũrang'a, mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo anjĩra rangi ni ya pesa. Mbeca ciĩ ndiũ ciĩ nao tondũ niĩ ndikĩrĩ nacio, ndikĩrĩ mwaru ũguo, no cikĩrĩ cikĩrĩ nĩ akũnjĩra harĩa arona thaa ici mbeca ciĩ nene. Anyway, kende manengerie mwaru nĩgetha makorwo magĩtirithia ikereka-inĩ rĩa kayũ ka rũrĩrĩ. Wakwa nĩ gũkwĩra nyitanĩra na ithuĩ, we wĩ kũrĩa mwena wa Facebook Live kũrĩa 21182 na ona we ũragĩtwĩrorera harĩa thĩinĩ wa TV yaku, thank you very much. Na ũkũrĩa mwena wa X na kuona ũtwandĩkĩre nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩranĩria. Ikereka nĩ rĩa kayũ ka rũrĩrĩ, ngakwendithĩria wĩrore mwega, ndũkae kũnyegenyora mũtambo. Oya, ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria. Ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Thengio noni nĩ gũtũtereba mwena ũcio na gũkorwo ũgĩtũtemera kana kwanjia mbere. Nĩ twathiaga kũrĩma tene kũrĩa mũciĩ tondũ ithuĩ twakĩrererwo kũrĩa mũciĩ na tũrĩ njamba cia wĩra na nĩ twathiaga nĩ twanjagia hĩndĩ ya icimba nĩ waiguaga kwanjia mbere. Okay. Tũgũkorwo tũgĩcira merĩ matatũ megemainie na ndeto iria ciatinda mũthenya wa ira kũrĩa mbunge ya bũrũri. Ona hena kamera ndĩronire yorotete Mheshimiwa James Gakuya harĩa aikarĩte. Ĩĩ, aikarĩte ũguo ndĩrona kamera ya choko harĩa arĩ na nĩ agũkorwo agĩtwĩra ũrĩa maragĩkorirwo magĩcira kũrĩa mbivu na bichi. Tũkorwo tũgĩkĩmenya ũmũthĩ na tũkorwo tũgĩkĩmenya kana mtu wa mlima ameenda ama bado kuna matumaini. Ĩĩ, na tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Mheshimiwa James Gakuya kuma kũrĩa mwena wa Embakasi ya rũgongo. Tũgũkorwo tũgĩcira nĩ tondũ nĩ mũmbunge ararĩ kũrĩa mbunge ya bũrũri, tũmenye ndeto ici rĩ cihana atĩa. Nĩ twĩna wakiri Stephen Mbũgua thĩinĩ wa studio citũ, no tũgũkorwo tũgĩgĩcira nake na nĩgetha tũkĩmũrĩke nginya njĩra ĩgiĩ kĩwatho na ũteti, maũndũ maya arona makĩhana atĩa. Ĩ kwĩna mwĩhoko ĩ kana gũtikĩrĩ na mwĩhoko? Ũguo nĩguo tũrakĩũrania, no makĩria tũmũrĩke ũrĩa ndeto ĩno ĩrathire mũthenya wa ira. Tũronire deputy president Agĩkinyia kũrĩa bunge ya bũrũri mathaa marĩa arakĩhetwo na arakũrĩ na kanya ga gwĩtetera na gũcokia macokio ma mateta marĩa aratetetio namo. Okay, nĩ kũrĩ na mogarũrũku oro mothe maronekanire thutha wake gwĩkinyia ĩ kana no kũhũra maĩ na ndĩrĩ? Karibuni sana. Asante. Mwesh, nyambĩrĩrie nawe ũgeithie mwĩroreri tũkĩmenye Nyairobi mwatũkĩria kĩ. Thank you, Maina. Aha. Rũcinĩ rwega. Reke tũcokerie Mwene Nyaga ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ, na ũngĩnjĩtĩkĩria reke ngeithie eroreri a Kameme TV harĩa hothe maratwĩrorera, na nĩ njũĩ nĩ kĩroragĩrwo gũkũ na kĩrorerwo kinya kũrĩa diaspora, koguo othe mũgeithĩke arĩa mũratwĩrorera rũcinĩ rwega. Na arĩa mũratũthikĩrĩria, na makĩria ngwĩra ndiriganagĩrwo nĩ andũ akwa Embakasi North. No. Ngeithi ciĩ bata mũno. Na nĩ wega kũmageithia na ndĩkĩmendithĩrie mũthenya mwega wa ũmũthĩ, na ndĩkĩmere maumagare tondũ mumagari nĩ wa njũa igĩrĩ, na mũndũ ndangiumagara acoke ũrĩa acoke ũrĩa aumagarire. No mũhaka acoke either na ũmenyo, ũmenyo kana o kĩndũ kĩgeni ahota kũmenya. Ũguo ndũngĩcoka ũtheri. Na ngiuga ũrĩa Nairobi ihana nĩ atĩ gũkĩrĩte o ikiria wakiria o ngiria o toguo matũra marĩa mangĩ makirĩte. Nĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya mũritũ, na makĩria harĩ mũnini wa bũrũri. Ũkĩringithania atĩ nĩguo ũrakĩrĩ mũthenya ũrĩa arahetwo nĩ schedule ya bunge, akorwo agĩgĩkinyia bunge-inĩ gwĩtetera. Option ĩyo arahetwo window ĩyo tondũ thĩinĩ wa gatiba ndĩrĩ ho, no speaker nĩonire nĩ wega kũmũhe mweke ũcio, na nĩ aretĩkĩrĩtio wakiri wa mawakiri make moke marĩ mamũ represent kana oke we mwene. Na kwa maoni make akĩona kwĩrehe nĩguo wega na kwĩyaria nĩguo wega, tondũ we nĩwe wĩ makĩria ya ũrĩa mawakiri mamũĩ. Na nĩ wega tondũ nĩ kuonania atĩ nĩ arahotire kũ articulate thitango icio ciothe ũrĩa ihana, na nĩ arahotire kwerethera bunge ũrĩa akorwo nĩ indo iria angĩkoretwo nacio, ũrĩa cionekete na makinya marĩa igerete, na thitango iria ingĩ ciothe aragĩkoretwo erekeire. Gũtirĩ thitango atanatarĩria, na njuge atĩ mũndũ wĩ gũtũ nĩ arathikĩrĩirie na nĩ aragĩciguire. Na wega nĩ atĩ mbunge nĩ ĩramũheire ũthikĩrĩria in silence. Ndinona magĩa na mĩtugo ya distraction kana disturbance, na njuge nĩ mara nĩ ndĩra hau nĩ ngũmacokeria ngatho tondũ wa kũheana gĩtĩo kĩu kĩa mathaa 2. Makirĩrĩirie na me thĩinĩ wa mbunge matarĩ nja aingĩ ao, na njuge atĩ ndirarĩ atĩ no mũhaka ĩcenjie ngoro cia cira ũrĩa ũrarĩ mũtue, tondũ kũringana na harĩa gatina karĩa tũkĩte maina nĩ atĩ nĩ ũĩ wega atĩ cira wa deputy president ũrakoretwo wĩ mũtue, na rĩrĩa wonire signature ciahũrwo 291, ndũrĩ maũndũ manene ũretagĩrĩra, tondũ nĩ andũ acio gũtirĩ mũndũ wahũraga kura atarĩ mũnyitithie kĩndũ, na no mũhaka naguo mũthenya wa ira nĩ marakĩrĩa bange ũrĩa naguo mũthenya ũcio megũkĩrĩkĩria wĩra. Na ndĩkiuge atĩ ndingĩmbũrĩ mwa mbunge Aca. tondũ niĩ ti niĩ ndĩmathuraga, ona nĩ gũthurwo thuragwo. Tondũ arĩa matũthuraga no mangĩhota gũkĩrora hihi, tondũ nĩ gũkũbatara andũ mangĩũmĩrĩria na matware andũ gatĩna, ona kwĩna ng'aragu kana kwĩna thĩna, no matingĩtuĩka compromised. No kwĩna ũgwati mũno angĩkorwo ona 100 rĩa 100,000 mũmbunge no ahote gũkorwo akĩendia ũhoro wa nyamũ ĩgwĩtwo conscience yake na akavoti kũringana na ũrĩa igana rĩu rĩrakiuga. Na ndĩkiuge nĩ sorry mũno andũ aitũ arĩa mũthuranaga, tondũ ira nĩ tũramũgũithirie biũ, na nĩ njũĩ nĩ mũkirĩtwo nĩ kĩeha kĩnene mũno. Na njuge ti ũhoro, tondũ ũguo nĩguo ambunge aitũ maroigire, na ti kĩhoto marahũthĩrire njũgũma, tondũ ona ũngĩthikĩrĩria gũtirĩ mũndũ nĩ yani nĩ mũndũ ũraiguaga nĩ mũingatwo na njũgũma biũ. Ĩno ti ĩrĩa ya kĩhoto ona hanini. Na nĩ tondũ nĩ njĩra kũmwĩra ngamwĩra ĩngĩkorwo mũrĩkĩtwo nĩ mwene Ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩrũga, tondũ angĩkorwo mwene ndanaria kiugo ona kĩmwe kinya rĩrĩa mũnini wake arakinyire kũhagĩrwo biũ na gũtuĩrwo cira wa mbunge nene, tondũ hau nĩho commencement ya thitango yake ĩrakorwo ĩgũ commence. Na ndigweterera atĩ kwĩna change nene tũkũ expect yoneke kũrĩa gwĩtagwo Senate, tondũ guoko gwake gũkĩrĩ o kuo. Na no mũhaka atigĩrĩre atĩ wendi wake nĩ wahinga. Koguo nĩ njũĩ ĩyo ti njĩra ĩmwe ya iria tũgũkorwo tũgĩeterera atĩ tũkuona ũigĩrĩrĩki kũu na nĩ tũkuona maciaro. No nĩ wega kwĩra Akenya atĩ mũtigakue ngoro, tondũ niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, rĩrĩa twagĩire na three levels of independence institutions, mũtino ũrĩa mũnene nĩ atĩ mbunge nĩ yetĩkĩrire gũkorwo ĩgĩtuĩka molested na ĩgakorwo ĩ compromised nĩ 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 rũhonge rwĩtagwo executive, na mbunge nĩ yagire hinya wayo. Na nĩ ngwĩciria ona ũrĩa twahĩtũkirie watho wa nyamũ ciĩtagwo Political Parties Act, no thĩna harĩ mũmbunge, tondũ nĩ ũkuona ciama nĩ ciaheirwo hinya mũingĩ mũno. Kĩama nĩ kĩna ũhoti wa gũkũndu whip na gĩkweheria thĩinĩ wa kamĩtĩ, na nĩ kĩama na gĩtirĩ thĩinĩ wa mbunge. We nĩwe wĩ mbunge na nĩwe mũthure nĩ raia. Koguo he mahinya matunyirwo raia makĩinvestwo thĩinĩ wa institution ciĩtagwo political parties, na ciama icio nĩ ũkuona irakinyire handũ irahupu andũ gĩciama. Na ũngĩrora mũhũrĩre wa kura nĩ atĩ nĩ ũkuona wega, mũthuri wĩtagwo Raila Odinga, mission yake yarĩ deliberate, tondũ maũndũ maya matingĩragomanire hatarĩ guoko kwa Raila. Na tondũ gũtirĩ maũndũ mega mũno tũkorwo tũĩ mũciĩ waingĩra mũthuri ũcio wĩtagwo Raila Odinga nĩ kũmomoka ũmomokaga. Na no tũretereire mũthenya atĩ mũthenya ũmwe nĩ ekũmomora ũyũ. Na namba ciake nĩ irarutire wĩra mũnene mũno, tondũ ririkane Raila ena makĩria ma mbunge 70 thĩinĩ wa mbunge, na marahũrire mũnyororo atĩ ambunge anini mũno marakorirwo me very independent, ta mũmbunge wa kũrĩa gwĩtagwo Funyula wĩtagwo Honorable Oundo na angĩ maigana ũna. Ona nĩ ngũcokeria ngatho mwanake ta ũrĩa tuonaga tarĩ mwanake wa kũrĩa Kĩminini ona wĩtagwo Celicia. Andũ acio mararũgamire na mũrũgamo mũnene mũno, mwaki wakanĩte ũguo na marũgame gũtuĩkanĩra mwaki. Koguo reke njuge ona makĩria andũ a Kalonzo Musyoka, ambunge ake nĩ marũgama mũno na Gachagua. Na nĩ kũmaka ndĩramakire mũno ngĩona atĩ rĩrĩa andũ a mũciĩ kwa Gachagua maramweherera, arata arĩa metagwo neighbors acio twetaga thanua nĩo mokire kũhumba Gachagua nguo kana kũmũhumba njaga. Na nĩ ũhoro ũrathomithirie kĩũndũ kĩngĩ, na ndĩrona kweri ti wega kwenjaga iriku kwĩ neighbor, tondũ neighbor ũngĩgakorwo ũkae ũtukũ ndũgecirie atĩ kũriuma mũndũ thĩka. Acha. Neighbor No, no agũteke no. mbu ya naihenya. Na nĩ njoketie ngatho mũno nĩ andũ a Kalonzo Musyoka nĩ kũrũgama na mũndũ ũgwĩtwo Riggy G. Na njĩra Riggy G eyũmĩrĩrie mũno. Ah, na wakahĩtwo wa kairĩtu. Na ndĩmwĩre gũtirĩ ũrirũ tono mũhuro wa riũa. Na maũndũ nĩ mekuoneka maingĩ, na ndĩrerire andũ aitũ meterere, tondũ niĩ maina njĩtĩkĩrio ndagĩka ĩmwe njuge atĩ andũ aitũ nĩ tũkũgera gacĩra gaceke, no nĩ wega mũno tũkiumĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ, tũgakorwo twĩ wega na twĩmenyete wega. Maina na no wega gũthiĩ tũkĩmenyaga arata, tondũ wamenya arata nĩ ũkũmenya gũtũrania nao. Na tondũ bũrũri ũyũ ona maina ithuĩ kĩhinda gitũ twehera, njiaro na njiaro nĩ igũkorwo ciĩ Kenya. Mĩthingi ĩrĩa ya mahinda maya marahanĩka nĩ mũthingi wa gũtũma andũ aitũ magatũra tene na tene meyũĩ, na nĩguo njiũ cimenyaga ikarũgama gaceni. Na ndĩrakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ mateithia. Nĩ ũguo mataragwo namba ciao mũthenya ũmwe makauga nĩ marũgama nacio ũguo, na ũrĩa moiga makauga igwatũrĩra gĩthaka haha na gĩgatũka, tondũ ndĩrenda gũkũra maina andũ ti ahotererie. Ũhoro wa numbers na nĩ ngwenda korwo mũndũ wothe wa kĩrĩma nĩ aravotire mwena wa Riggy G kũngĩrathire atĩa. Mbonyi ũguo nĩgetha nake wakiri. Asante. Ngorwo ndamũnengereria ndagĩka ĩmwe na nĩgetha wakiri ona ũgeithia mwĩroreri no twĩre ũronire mbunge gwathiĩ atĩa mũthenya wa ira. Thengiũ mũno Bwana Maina, na nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wothe harĩa akĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri. Na hena mũthuri wĩtagwo Shem ũkoragwo itũra rĩtagwo Kamwanya kũu gwitũ mũtũinĩ, aranjĩrire wathiĩ wacemania na Maina ũmũgeithie. Ndagĩithia. Rĩu ndagĩkinyia ngeithi Bwana Shem. Na ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga nĩ atĩ ira nĩtũronire, ndirona ta hena ũndũ mwerũ tũronire, tondũ nĩtũrakĩ expectaga chorus na praise and worship ya ambunge aitũ. Na Ũrĩa makoretwo makĩ behave ũgakora atĩ ona woni wa mũingĩ ndũramata kana mood ya Kenya ndĩramata o ũrĩa matua na instruction iria maheo matirenda gũkorwo magĩthiĩ mũgarũ nacio. O ta ũrĩa tuonire hĩndĩ ya finance bill, noguo chorus ĩracokerirwo. Na ndĩrauga ũguo tondũ angĩkorwo bunge ĩrarĩ na ma na kĩhoto na ĩkiuga atĩ nĩ yacenjia mawatho marĩa meho ma mĩtaratara ya kũ impeach deputy president thĩinĩ wa National Assembly, makiuga nĩ mekũmũhe kanya oke etetere, ũngĩthikĩrĩria mood ĩrĩa ĩrarĩ ho before deputy president okĩte, tondũ akĩanjirie kuma rũcinĩ conversation ĩyo yothe, nĩ ũkuona haha hatirĩ ona ũndũ deputy president oka kuga. Gachagua haha andũ nĩ mamũtuĩte matua. Mararĩkĩtie. Hatirĩ ũndũ ũroka, hatirĩ ũndũ ũroka kuga tondũ ona igoti rĩtingĩkwĩra ũke wĩtetere ũcoke wanjie kuona igoti nĩ rĩanjia kũ make statement cirona nĩ tarĩ gũkuoha irakuoha. Definitely wanjia kuona jury ĩkĩ behave ũguo, ũkamenya nĩ we itua rĩaku nĩ rĩtue. Na it is unfortunate atĩ andũ angĩ nginya nĩ mawakiri na nĩ akiri tũhete gĩtĩo mũno mararũgama na mũndũ akaheana statement aramenya nĩ hearsay, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wera mũndũ nĩ ekĩte mahĩtia na nĩ mahĩtia ma kuna watho wa Kenya, okorwo nĩ ũici wa mbeca kana mbeca, ũramati mũru wa mbeca cia mũingĩ, ũcio nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩmenya atĩ kĩwatho ũra expectwo ona mũndũ ũcio angĩtuĩka nĩ atwarwo in a criminal court, ũprove beyond reasonable doubt atĩ Maina nĩwe wekire ũũ na nĩ oire mbeca ici na agĩcihũthĩra njĩra njũru, ciagĩrĩirwo ciĩkwo na njĩra ĩno. No warora excuse iria cirahũthĩkaga na thitango iria cirarĩ ho na mĩtaratara ĩrahũthĩkire kĩwatho, ĩyo ĩngĩtuĩka nĩ gũ-challenge-wo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgwa. Na ndĩrauga ũguo na ngĩka reference ya atĩ hĩndĩ ĩrĩa bunge yaugire nĩ yacenjia mĩtaratara ya gũthikĩrĩria impeachment process na ĩkiuga nĩ ĩgwĩka public participation, yaugire nĩ yoire ĩyo public participation. Ũmenye kũringana na National Assembly mĩtaratara yao ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka thĩinĩ wa impeachment procedure, nĩo macenjirie mĩtaratara ĩyo. No hĩndĩ ĩrĩa wacenjia mĩtaratara wauga ũrenda kũ adopt a constitutional provision, tondũ ũhoro wa public participation nĩ ũhoro wa gatiba, na gatiba ĩrauga atĩ public participation nĩ mĩtaratara ya kũ involve mũingĩ thĩinĩ wa governance ya bũrũri. Rĩu koguo ĩ hĩndĩ ĩrĩa Milly ararũgama akauga atĩ andũ 200,000 nĩ maraheanire feedback yao, nĩ andũ arĩkũ maraverifyirwo atĩa, mũramenyire atĩa icio form icio cirarĩ na serial numbers, ĩrarĩ na mĩtaratara ĩrĩkũ ũrĩa ciradistributirwo na iraimĩte matũra marĩkũ? Kwa kũrũgama ũkauga atĩ andũ 200,000 na 60 anga 5 anga 61% maraugire yes, angĩ marauga no, ũmenye rĩu mĩtaratara no mũhaka ĩ meet constitutional threshold na ũmenye kana ũcio nĩguo woni haswa wa mũingĩ kana ũrahotire kũnyita feedback ĩyo atĩa. Koguo as of now Koguo kũrutana na IEBC ona no korwo nĩ marerathire kũgũrũ in one way or another, to andũ mangĩtwara ndeto ĩno, mangĩthiĩ gũtetia ndeto ĩno igoti-inĩ, tondũ IEBC nĩyo mandate gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũyũ. Rĩu the biggest worry, nĩkĩo ndĩrakwĩra, the biggest worry nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wauga nĩũrenda kũhũthĩra mĩtaratara fulani ya gĩgatiba na ndũramĩkinyĩri ũrĩa ndĩrakinyĩra ĩbatiĩ. Ikĩro iria ciagĩrĩire, then nĩwehũra rithathi kũgũrũ, tondũ wanjia kuga atĩ andũ a Mount Kenya, tuge ũrie andũ a Ruiru constituency kana andũ a kũndũ ta Westlands constituency maraheanire mawoni mao mahana atĩa, wĩna verifiable process ya kũmenya mawoni mao marahanaga na njĩra ĩrĩkũ? Na ithuĩ tondũ twĩ a Kenya nĩtũrakĩonaga mĩtandao-inĩ, both TV na social media, nĩ tũrarĩ nginya arĩa mararĩ ground, andũ angĩ ona ithuĩ tũrarĩ kũu ground matũra mamwe, nĩ tũronire ũrĩa mũingĩ ũrendaga na nĩ tũronire ambunge ũrĩa marathire mũgarũ na mũingĩ, na ti rĩa mbere ambunge itũ gũthiĩ mũgarũ na mũingĩ. Gĩthiĩ mheshimiwa rĩ, tege tũrore namba ĩno ĩratuĩka ya andũ arĩa maraikirie maraneani mawoni 200,000 against voters. Wĩta wakiri. Ona sampling ndiramaanisha necessarily atĩ no mũhaka andũ othe maikie kura, tondũ nĩ woni wa mũingĩ na ũrakĩhũthĩra substantive ta ũrĩa wĩkaga poll, ũgakĩoya portion fulani. No ũmenye nĩgetha uge ũcio nĩguo uge wa mũingĩ, no mũhaka wonanie namba ici ci distributed atĩa, ciumĩte matũra marĩkũ, nĩ andũ, tondũ no ũkorwo nĩ andũ a itũra rĩmwe ĩyo akĩrĩ constituency ĩmwe, ona ĩkorwo nĩ andũ a Nairobi tu maikia kura mauga uge ũcio nĩguo woni wa Kenya, na no ũkorwo nĩ andũ maimĩte itũra rĩa West Kenya kana maimĩte Rift Valley. Koguo no mũhaka tũmenye opinion ĩno ũroire ĩ ũramĩoire na njĩra ĩrĩkũ, tondũ nĩ ũramĩhũthĩra ta numbers, tondũ thĩna wa gũ quantify ũndũ nĩ wauga atĩ he andũ 10 maraugire na andũ mũgwanja marauga yes, atatũ marauga no. The moment watũhe numbers, then tũgakũria numbers, ta twĩre acio mũgwanja nĩ akũ na maraikirie mĩtaratara ĩno atĩa. Yes. Thank you. Mũhesh, ndĩrenda tũcoke thutha hanini na he kũria ndakũria tũtanathiĩ he wakiri. Korwo ambunge othe a kĩrĩma Maravotire kũhonokia Gachagua nĩ kũngĩrarĩ na any change? Reke njuge harĩ kĩndũ kĩmwe kĩhũthĩkaga thĩinĩ wa mĩkĩre ya maũndũ, na nĩ kĩndũ gĩtagwo perception. Thĩinĩ wa politics tũrĩ kĩndũ gĩtagwo political perception. Ta rĩu korwo kĩrĩma gĩothe kĩrarũgamĩte na Gachagua ũguo, nĩ angĩ nĩ kĩ kĩragucĩtie andũ angĩ aingĩ? Oh, yeah. Tondũ yambaga ngoga yambaga kuma na mũciĩ, na mbara ĩngĩkorwo ĩrĩa ĩgwakĩrie mũno mũno nĩ ya mũciĩ rĩ, ona nĩmba nĩ arigagwo atĩrĩrĩ, ngũka atĩa na rĩu nĩ inyuĩ mwamba mũrarũa inyuĩ kwa wenyewe, niĩ ngũtonya ha? Ngũrũgama Nĩ tondũ na nũ ngũtigwo nake atuĩke thũ yakwa? Ĩ, na inyuothe mũrĩ a itũra, na inyuĩ mũrĩ andũ a mũthuri ũmwe, koguo ngũka gwatũrania atĩa nyũmba ĩno na niĩ ndĩ mũgeni? Na njuge atĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, tondũ wathikĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩraririo nĩ ambunge acio aitũ kũgeria kuga nĩ magagĩrwo itĩo, angĩ makiugaga anga metagwo anga ciugo ingĩ ndikwenda gũcicokera mũno, nĩ ndĩraciguire igĩtenderio. No ũndũ ũmwe ngwamba kuga nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ wagĩrĩire gũkorwo atĩ no wagĩrwo kĩhonia, ona angĩkorwo hihi mũnini wa bũrũri me handũ manakinyania na ambunge aya. Gũtiagĩte athuri metagwo elders mangĩcokereria andũ mathiĩ macoke o magomano-inĩ ma njĩra, meyũrie kĩũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twarũa mbara ĩno mũno kĩmũciĩ rĩ, na nĩ twahutatanĩra rĩ, twatiga mũciĩ atĩa? Na ũhoro ũcio njuge ambunge enewe korwo nĩ metĩkĩrire kũhũthia ngoro ciao, nĩ mangĩrakoretwo magomanĩte na Gachagua, tondũ ti mweke wa kũmonera amagagĩra, na nĩ akoretwo akĩmarĩria kinya na thimũ na makang'athia biũ. Na rĩu mangĩkorwo ũngĩigua mwana nĩ akĩng'athia na ng'athĩria mũciĩ ũngĩ rĩ, rĩu githĩ to akĩmenya ũcio rĩu nĩ wanyu na Jehova, tondũ rĩu nĩ karega nyina. Na nĩ ũkĩke mwĩko akiuga ũrĩa karega nyina ũrĩa gagĩthiaga, ndikwenda gũtenderia. No njuge maina atĩ andũ aitũ nĩ maratũtigire njaga, na maratigania mwana wao e njaga, marareka ahũrwo na atuĩke kĩndũ hatarĩ mbere ya maitho ma bũrũri na mbere ya maitho ma thĩ ng'ima. Ndonire Na Raila Odinga. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kĩeha mũno, gũkorwo atĩ maina ihinda rĩrĩ rĩrĩa andũ arĩa angĩ manyitanagĩra maũndũ, makamanyita, makarũgama na andũ ao, atĩ andũ aitũ marona o tũndũ petty, atĩ rĩu ndanyendete ndekaga tũndũ petty, nĩtuo twamba kũ reason, twamba tuga atĩ nĩ twambe mũndũ mũtharaba-inĩ. Nguga atĩ rũrĩrĩ rwitũ ana athuri arĩa mwĩtagwo elders kũrĩa guothe mũrĩ, niĩ ndĩreciria na inyuĩ nĩ mũrathire kahora, tondũ nĩ mũronete mbara ĩno ĩkoretwo ho, na mũngĩona nĩ remire mũnene, nĩ mwagire ona inyuĩ kuoya rũthanju rwanyu mũgerie gũcokia mũciĩ hamwe. No Na ona harĩa twakinya, ĩtĩkĩrai kuoya rũthanju mwarĩrie andũ aya, tondũ andũ aya gũtirĩ mũndũ kwao gũtarĩ na athuri a ciama. Ĩtĩkĩrai kwarĩria andũ aitũ, otherwise mwatigania bũrũri ũguo mũtigĩre ateti ũũ na matuĩka compromised, ndiũĩ ũrĩa tũgũikara, tondũ nĩ gũkũhĩtũkio maũndũ manene mũno haha mbunge ĩno ma gũtũma bũrũri ũyũ ũthiĩ irima-inĩ kũndũ kũnene, nĩ tondũ andũ aitũ nĩ ta makinyĩte handũ magatuĩka desperate. Na nĩkĩo ũkuona maũndũ ta maretwo Adani, gũtirĩ mũndũ ũngĩaria, na ũkona atĩ nĩ twaneana airport mũthenya barigici, indo iria ciatigirwo nĩ Njomo, igĩtigwo nĩ Kĩbakĩ, igĩtigwo nĩ mũndũ wĩtagwo Uhuru, no rĩu nĩ tuona ihinda nĩ rĩakinya tũciendie, na tũrĩ nginya handũ hihi wone atĩ ona kinya poti ya Mombatha nĩ twamĩneana, wone hihi nĩ twaneana nginya indo, ona tũkinye handũ kinya kwendia nyamũ ta ici citũ ta KICC, maũndũ marĩa matagĩrĩirwo, tondũ bũrũri ndwagĩrĩire kũnyita ũtige njaga ũneane indo cia na indo cia mũingĩ. No nĩ ndũ cia mũingĩ nĩ ikuona thĩna mũno, na andũ aitũ ĩtĩkĩrai kwarĩria. In short, tũtingĩ bunge the as per now tũtingĩmĩhoka. Athuri arĩa metagwo elders, bũrũri ũtanahĩtana biũ ũthiĩ ngo makũmbĩ igũrũ, ĩtĩkĩrai kuoya responsibility yanyu ta athuri, nĩgetha mwarĩrie andũ aya tigai gũtigĩra ateti gwa ateti, aca. Tũtingĩmehoka. Hena responsibility Nĩmegũtwendia. ya elders, nĩgetha magerie gũcokereria gũtanahagũka biũ, na nĩgetha rũrĩrĩ rũgatuĩka rũgakinya handũ, tondũ ngayũkano ĩyo nĩ nene, na harĩa yakinya ndĩkũnyiha rĩngĩ, ĩgũthiĩ na mbere kwarama. No ĩkĩrĩma tu ĩroneka ĩrĩ o mwena wa kĩrĩma. Ĩkĩrĩma, na ndireciria kuona kũndũ kwĩna interest maina, tondũ mbara ĩkomete haha na nĩũramenya kĩrĩma thĩna wakĩo no atĩ Nĩkĩonekaga nĩ gĩtuĩkaga independent, na mũngĩtuĩka independent no mũritũhe. Oya. Mbere nene nĩ wega kwĩra andũ aitũ rĩ, thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo economic power, mũmenye 50% nĩ inyuĩ mũcontrol economic power. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kũmũthingithia, na no wega tũmenye kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩire kũgitĩra mũno nĩ kĩu, na andũ aitũ othe kũrĩa marĩ magĩe, nĩgetha magĩe makorwo me in peace. Na no nyende Maina tũtigakinye handũ tũngĩkorwo atĩ mũndũ witũ wĩ Ramu, mũndũ witũ wĩ Mombatha, mũndũ witũ wĩ kũna, atĩ nĩ egũkinya handũ angĩigua ndaiganĩire na ndarĩ mũciĩ. Koguo athuri, ĩtĩkĩrai na nĩgetha mwarĩrie andũ aitũ na magĩe na thayũ, ona mwarĩrie rũrĩrĩ, nĩgetha mahinda maya maritũhĩirwo nĩ maũndũ mũno matige gũkua ngoro na makorwo na kũgĩa na ũmĩrĩru na kũmenya atĩ ici no njĩra imwe cia iria cianahĩtũkĩrwo. Nä gå retwo tarä agreement yarä ho hä ndä ä rä a briefly na ihenya Raila Odinga okire thirikari, tondå Raila rä hau kabere ko atwaririkana, tondå twarä nawe haha mũhecimiwa rĩ, ndeto ĩrarĩ ainũkio Bondo, na hĩndĩ ĩyo kwagĩa demonstration gũgĩthũka mũno makĩria, gũtuĩka no nginya Raila akĩinũkio Bondo. No kũroneka oka thirikari-inĩ atwara Gachagua mũciĩ, tondũ kũringana na ũrĩa ngathĩti ĩroiga, Gachagua nĩ marahuipire andũ ao, mũndũ gwĩtwo William Ruto president na Raila Odinga, o mũndũ nĩ arahuipire andũ ake nĩgetha mavote kũinũkia Gachagua. Wa mbere, ĩyo combination nĩyo ĩratũmire Gachagua ahũrĩrwo mũcumarĩ wa mũico bunge. Hatangĩraĩ na combination ya Raila Odinga, na nĩguo njugire kĩambĩrĩria, na William Ruto, threshold ya kuona 233 ũkinyagie 280 ndĩngĩronekire. No nĩ ũndũ wa blessing ĩyo nĩ atĩ ona perception ĩkonania already twambĩrĩrie tũrĩ athu, ona mũndũ ũngĩendire gũka kwanyu kũmũteithĩrĩria kuona already nĩ mũcurĩte. Na njuge gũka kwa mũndũ wĩtagwo Raila Odinga thĩinĩ wa KK nĩ atĩ niĩ nĩ ndamenyire o kĩambĩrĩria atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũthuri ũcio akatonya nyũmba gwaku atige gwĩ thayũ. Koguo na nĩ ndamenyire target kũndũ kũngĩ, target ĩrorete ĩrorete o kĩrĩma. No menye rĩu rĩrĩa nĩ atĩ Raila nĩ akamba akamba akamenya aya nĩ manyimire kura, koguo koguo akamba akamenya aya ndingĩmahonokia thabarĩ-inĩ ĩno. Koguo nĩ ũmwe wa gũtũhũrĩra mũcumarĩ biũ, na nĩ ũmwe wa kũringa Gachagua iteke atĩ ondoka. No ngakĩrĩkĩria na kuga atĩrĩrĩ, it is not lost. Niĩ ndĩrakwĩra kuna mwangaza mbele, andũ matige kuona atĩ no nduma ĩkuo, tondũ rĩrĩa rĩothe gũkoragwo nduma ĩtumanĩte mũno rĩ, we are about to down. Okay. Thank you. Tũgĩthiĩ na mbere, wakiri, gĩkĩ nĩ kĩrĩma kĩrambĩtwo mũtharaba-inĩ mũthenya wa ira kana nĩ Gachagua? Tũgĩcokereria na nĩgetha nawe mwĩrori ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X net Kameme TV Kenya. Tugakorwo nĩ kwenda tũgĩtua cira na tũiga nĩ noru, tũtinakwĩra wethe kahiũ nĩ tondũ nĩ kũrĩithio ĩrĩithĩtio wega. Rĩu rĩ, ndĩna mbia na nĩ ngũkũne tũkĩinĩkĩria ikereka rĩrĩ kũhĩtũkĩra *317#, *317#. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe tondũ nĩ ithano, o box ĩna kĩndũ na no wĩhotanĩre nginya 500,000. Cagũra hinya *317#, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe tondũ ndĩrona nĩ box ithano ciĩ hau, na nĩgetha wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩngĩkinya 500,000. O box ĩna mbeca na waya kwĩhotanĩra. Wakiri, tũgĩcokereria, ndathikĩrĩria debate ĩyo tondũ tũrakĩmĩthikagĩrĩria ithuothe twĩ hamwe ma TV-inĩ, ũngĩrakorire tũkĩmaigua angĩ mĩkawa-inĩ, o kũrĩa mũndũ ararĩ, harĩa ũrarĩ rĩ, nĩ Gachagua ũraiguire ũrambwo ĩ kana nĩ kĩrĩma kĩrambagwo? Ndathikĩrĩria ũhoro ũcio na njĩra in a broad way, ndĩronire hena ũhinga mũingĩ mũno kũrĩ ambunge aitũ. Na ndĩrauga ũguo tondũ maũndũ marĩa hĩndĩ ĩrĩa ũra blame atĩ agent kana deputy wa mũndũ atĩ hena constitutional violations iria cirathiĩ na mbere, na Kenya makoretwo mĩeri ĩyo 3 kana 4 mĩthiru, tũkona maũndũ maingĩ mũno magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Tũkona ciana ikĩremwo nĩ gũthiĩ thukuru, tũkona mathibitarĩ, ũhoro wa NHIF ũkĩrehe thĩna, tũkona ũhoro wa airport ũkĩrehe thĩna ũcio wa Adani, tũkona ciana makĩria ma 60 cikĩũragĩrwo Nairobi ĩno, tũkona andũ makĩa rĩu maũndũ maingĩ mũno ma kũbunja gatiba. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa thitango irathomwo cia ũbunji wa gatiba ĩ, ũhinga atĩ mwĩna instructions cia gũka kweheria ũyũ nĩgetha mũnene endelee kũruta wĩra, na mũtirenda mũreplace mũndũ ũcio na mũndũ ũngĩ. Ngona hena ũhinga mũingĩ mũno, ngona hatarĩ na ũigĩrĩrĩku mũingĩ mũno, tondũ ambunge aya aitũ nĩ moĩ very well atĩ andũ acio marora, andũ nĩ maroragirwo Nairobi ĩno na Kenya, nĩ moĩ very well atĩ andũ nĩ mavurugirwo Mathare na makĩeherio nyũmba ciao ikĩmomorwo na andũ makĩheo ciringi 5,000 anga 10 nĩgetha mathamie nyũmba ciao. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arũgama mũnini wa president amwĩra ona angĩkorwo ndĩ thirikari-inĩ ĩno kaũndũ kau ti kega na nĩ karathiĩ mũgarũ na watho na ũrĩa twereire andũ a Kenya ĩ, we wĩ mũmbunge ndũngĩrũgama uge atĩ mũndũ ũcio nĩ athiĩ against mũnene wake atĩ nĩ ara insubordinate mũnene wake tondũ ũngĩrora arguments cia ambunge ĩrarĩ mostly insubordination ya kuga nĩ athiaga mũgarũ na ũrĩa mũnene wake arauga. No Ruto nĩ aronekana maũndũ marĩa mĩtaratara kana policy iria makoretwo makĩheana ta thirikari yake ya Kenya Kwanza ikoretwo cia gũkandamiza mwananchi. Koguo kĩũria kana nĩ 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 andũ a Mount Kenya mara affectwo nĩ akenya othe maratharaũirwo nĩ nĩ ambunge akenya othe. Ndĩrauga ũguo tondũ hĩndĩ ti mwana tu wa Mount Kenya woragirwo, ti andũ a Mount Kenya tu mathamirio Mathare, ti andũ a Mount Kenya tu maraga gũthiĩ thukuru tondũ wa higher education gũkorwo ĩ expensive, ti andũ a Mount Kenya tu peke yake. Koguo ambunge aya magĩkorwo me me andũ mararora njĩra ya wari na kũmenya atĩrĩrĩ maũndũ maya mararĩcagwo nĩ deputy president nĩ maũndũ mara affect mwananchi. Deputy president aragia mũgambo wa kũ affect mwananchi, ara affectaga maũndũ mara mangĩteithia maica ma mwananchi magĩrĩre, kana arakoragwo akĩarĩrĩria akĩarĩrĩria maũndũ make selfishly. Ũndũ wa kerĩ, mũndũ wothe wĩ Mount Kenya ũrĩa waikirie kura, tondũ no mũhaka tũkĩ appreciate ũrĩa kura Kenya pattern ya gũikia kura ĩgĩkoragwo ĩ, aikirie kura kwĩ Kenya Kwanza na aikĩirie Ruto kura nĩ ũndũ wa Gachagua kana aikĩirie Ruto peke yake? Angĩkorwo aikirie nĩ ũndũ wa Gachagua ĩ, then automatically kĩũria kĩnene gĩgakorwo atĩrĩrĩ, ũcio nĩguo ũrarĩ wendi wake Gachagua akorwo akĩhagũrwo? Na gatiba itũ 2010 kĩrĩa gĩatũmire ĩcenjio gũkĩra ũrĩa yarĩ mbere atĩ president nĩwe ũkũ appoint vice president wake, ĩkiuga mũgacagũragwo marĩ erĩ nĩgetha ĩkahe andũ kanya ga kwĩyũria atĩrĩrĩ, Ruto angĩokire mena Raila mathiĩ Mount Kenya kũhoya kura, nĩ mangĩaheirwo kura? Kana angĩokire na Mudavadi, akorwo nĩwe Mudavadi nĩwe presidential deputy candidate wake, nĩ angĩaheirwo kura? Thirdly, issue ĩrĩa ĩra claim atĩ nĩ auga ũhoro wa shareholding wa thirikari, nĩ tũĩ very well na twĩ mawakiri tondũ tũkĩandĩkaga ngirimiti ici, acio othe wona hau me siasa-inĩ, wetha nĩwe speaker rita rĩrĩ nĩwe deputy president, ũhoro ũcio wothe makoragwo maiguanĩire before marũgamĩte na makandĩkanĩra atĩ ndacagũrwo gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ gĩa thirikari ngakorwo ngĩgaya. Koguo nĩ nĩ ũhinga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ararũgama gũkwĩra atĩ we ũrauga shareholding na hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũrakũria ũguo acainire agreement nĩgetha aheo gĩcunjĩ fulani gĩa parastatal, gĩcunjĩ fulani kĩa thirikari kĩa tenders, gĩcunjĩ fulani kĩa ministry. Raila mwenyewe araingĩrire thirikari aheo minister portfolio 4. Oh, yeah. Koguo angĩkorwo nĩ maronania marenda kũrũgama na ma na kĩhoto atĩ marenda tũgĩe na ũgarũrũku na maũndũ magĩrĩire, then twagĩrĩirwo kuona makĩrũgamia president hau, twagĩrĩirwo kuona makĩrũgama na ma na kĩhoto na ti gũ charge Oh, yeah. atĩ mũnini wa president nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa o moĩ nĩmo mara practice. Yeah. Mheshimiwa, tũgĩcoka oro hau ndathikĩrĩria discussion ya mũthenya wa ira kũrĩa mbunge ya bũrũri, nĩ ndĩraiguaga andũ aingĩ makiuga ũhoro wĩgiĩ ũkabira, mũrima mũrima mũrima. Ngoria kaĩ kĩrĩma gĩkĩ gĩgwetirwo maita maingĩ atĩa? Na nokĩo ndĩroria wakiri atĩrĩrĩ, nĩ kĩrĩma tondũ niĩ kũrakinyĩte rĩu kuona tarĩ kĩrĩma kĩrambwo in the name of tondũ rĩu kũratuĩka Gachagua mahĩtia marĩa ekĩte mũno rĩ nĩ mũkabira, nĩ akoretwo agĩtetera kĩrĩma na njĩra nene mũno makĩria. Ah, reke njuge atĩrĩrĩ, na ambunge arĩa maronire mweke wa gũkorwo wa gũchangia debate na tinaga ambunge maigana ũna maraheanire reference na nĩ atĩ onawe tondũ ũikaraga bũrũri ũyũ wa Kenya ndũrĩ mũgeni, ti rĩmwe wona deputy president ena nyamũ ciĩtagwo event ciake Mombatha, cia mbere kũmuona kũndũ gwĩtagwo Rift Valley mahinda maingĩ, ta kũndũ gwĩtagwo Nandi kũu athiĩte hakuhĩ maita 10. Nĩ tũmuonaga arĩ o kũrĩa gwĩtagwo Western, ona Nyanza no athongete. Na niĩ ndirĩ handũ niĩ ũngĩnjĩra atĩ nĩma mũthuri ũcio ti nationalist, nĩ atĩ we nĩ mũkĩrĩma. No reke tuge atĩrĩrĩ, athamaki aya othe twĩ nao no ona mũngĩtwĩra atĩ nĩ ambaga kũriganĩrwo nĩ kũrĩa aumĩte, village ya kwao, akariganĩrwo in totality, tondũ ũgĩtungata bũrũri ndũngĩũtungata ũtegũkĩmenya gwaku kũhana atĩa. Na ndigwĩciria atĩ kwĩ mahĩtia ona manini angĩkorwo Nĩ tũkoragwo tũkĩona mĩcikaro cia andũ metagwo milembe, magaikara magacokanĩria ndundu, arĩa angĩ ndundu. Thĩna ũrĩa mũnene no rĩrĩa kĩrĩma andũ maraiga tũcokanĩrĩre, na ndĩciragia nĩ threat tũkoragwo ĩkĩoneka na nĩ political threat, tondũ andũ aya nĩ metĩkĩtie atĩ ithuĩ twanyitana kĩndũ kĩmwe nĩ tũtuĩke atĩ tũtingĩatũka. Nĩ resistance nene mũno na nĩ kĩndũ kĩna ũhoti mũnene mũno na nĩ gĩkoragwo wĩ political threat, na njuge atĩ hau nĩho twagĩrĩire gũcunga mũno ithuĩ tũtigathiĩ mũtego-inĩ ũcio, tondũ nĩ ũkuona the deliberate move ĩrĩa ĩho nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twatũranio. Na nĩ gũcokeria andũ a Embu ngatho mũno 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 mũno, andũ a Embu, tondũ mũmbunge wa Manyata na mũmbunge wĩtagwo Kalemba Eric na women rep wa Embu acio nĩ mararũgamire na ithuĩ mũno kinya mũico. Na njuge ona acio mareyahũra hau metaga mbere ambunge a werĩ, cokai baranginyo mwĩyũrie mwakinya handũ mũtinanganio, tũmenye atĩ haha he mũmbere, haha he mũembu, haha he mũtharaka, haha he mũmĩrũ. Twakinya hau atĩa andũ mathiĩte mĩaka ĩyo yothe twĩ kĩndũ kĩmwe, twetĩkĩra gũtuĩka atĩ thaa ici nĩ tũgũkorwo nĩ tũgũcaparĩtwo tuonanage na ango ya kuonana ya kuonanaga atĩ mũmbere atĩ kuonanaga mũembu, o rĩrĩa tũĩ gũtirĩ ngayũkano ya mũkĩrĩnyaga na mũgĩkũyũ wa kawaida na ithuothe twagĩrĩire gwĩtaga nyũmba ya mũmbi. Na nĩngwĩra andũ aitũ methare ũgwati-inĩ ũcio na matigetĩkĩre gũtonya ũgwati-inĩ ũcio, tondũ hau noho mũkũninĩrwo na hau nĩho mũbangĩirwo. Na njuge andũ aitũ, andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo maina ngĩrĩkĩrĩria na njĩra andũ aitũ reke magĩe na ũmenyo na mahingũke maitho na metĩkĩre kwaga gwĩtĩkĩra agenda ĩyo ya kũmatũra. Na nĩguo appeal kũrĩ andũ aitũ mũno arĩa metagwo Meru na andũ a Tharaka Nithi, onakorwo nĩ mũrona karoti ĩmũrorete ũguo, tondũ nĩ mũrakĩrwo nĩ mũkũnengerwo gĩtĩ gĩkĩ gĩatunywo Gachagua, nĩ wega mwĩcokie o mbara nginya mwĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ no wega na nĩ mwakenerera ũhoro ũcio na nĩ mwega, no hihi nĩ wega wakinya hĩndĩ ĩrĩkũ? Hihi o karũĩ gaka karingĩrio karingĩrwo ũyũ ũyũ waringĩrio, hihi rũciũ nĩ ũgũkorwo nĩ ũgekora ko? Koguo ũkĩona kĩa mwecako gĩkwambĩrĩria kwenjwo, onawe gĩaku ũgekĩra maĩ, tondũ rekei ndĩmwĩre, ndũgecirie atĩ tondũ andũ makenagĩrĩra ũru na andũ makona atĩ kwa neighbor nĩkuo kwagĩrĩire kũgĩa thĩna, gwaku gũtiagĩrĩire kũgĩa. No we tiwe Ngai. Ndeto ĩno ĩratiga kĩrĩma tũgĩthiĩ wakiri, tondũ rĩu rĩ, ta rĩu ndacũthia kũrĩa mbunge ndĩraiguire nginya maybe actually ndĩraiguire nditimũrano ĩmwe yarĩ andũ a kĩrĩma, mheshimiwa Kagucia, mheshimiwa Kagombe, mheshimiwa Mumbi. Ndĩraiguire nĩ nĩ kũrakinyĩte hau nginya gũkagĩa na kagucanio kanini. Ndeto ĩno ĩra ĩgũtiga kĩrĩma kĩhana atĩa, especially No, no, nginya no. thĩinĩ wa Wa mbere harĩ ũndũ ũmwe nguga, kĩrĩma gĩtigũkorwo kĩ njatũkano ona hanini, tondũ nĩ gĩkoretwo na nĩ gũcokeria Gachagua ngatho, nĩ hau wambĩrĩirie gatene kũgeria kũrehe andũ hamwe, tondũ community ndĩgũtigana. Andũ arĩa megũ separate nĩ leaders Nĩ politicians. Na ndĩrakwĩra gĩcungi no andũ metagwo community makora nakĩo. Koguo ndirĩ handũ ndĩrona tũtete makinya ona hanini, andũ aitũ, tondũ nĩ andũ a kũũmĩrĩria na nĩgetha tũgĩe na thayũ. Niĩ ngũmatiga na kiugo kĩmwe ndĩmere, igai bũrũri wĩna thayũ na mũtikae kuoya ihiga ihinda rĩrĩ, mwĩtĩkĩre tondũ twĩna mĩaka 3 ya kĩhinda kĩrĩa gĩtigaru, tuthiĩ na mbere na wĩra nĩgetha tũtigathũkie economy ritũ na nĩgetha ona ciana citũ cione ũtheru wa rũciũ na gũtigakorwo kwĩ mĩtaratara ĩgũcenjia. Na tuge atĩ mĩaka 3 tweterere tũgĩtegerwo kĩrĩa tũgũtegerwo, tondũ tũkĩrĩ ona njamba cikĩrĩ gũkũ wĩra-inĩ, na tũhoe Ngai atĩ tũtigatiganĩrio, development nĩ tũkũheo ota icigo iria ingĩ, ona arĩa mekũrehwo metĩkĩre kũnyitĩrĩra kĩrĩma gĩkinyanĩrio ikĩro ciakĩo cia development, gĩtikanatuĩke gĩa kwĩrira mĩaka 5 ĩgathira tũhũ atĩa na nĩo maheanire thirikari. Ũguo noguo ingĩenda, na kũu kũngĩ tũgathiĩ thutha wa kĩbindi harĩa gĩgathirĩra, Ngai nĩ oĩ na njĩra nĩ ĩkwĩrehe. Oho. Wakiri, no twĩhoke tondũ thĩinĩ wa gatiba rĩ, kwĩragwo mũkenya nĩwe wĩna hinya, no akorwo akĩdonate kana akĩhokera mũmbunge hinya ũcio nĩgetha akamũrũgamĩrĩra kũrĩa mbunge. Ĩtagwo Harĩa delegation. o, harĩa tũkinyĩte thaa ici rĩ, nĩ ũrona andũ arĩa tũndelegetĩire wĩra ũyũ ta tũngĩmehoka? Ngũcokia na njuge aca, na ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Ambunge arĩa tũkoretwo nao Kenya nĩ aingĩ ao makoretwo maratongorio nĩ nda, tumbo lisiloshiba. Na ndĩrauga ũguo tondũ ũkona mũndũ nĩ arona andũ arĩa magũtũmire, tondũ andũ amwe thaa ingĩ mũndũ nĩ ariganagĩrwo we wĩ representative, na hĩndĩ ĩrĩa wĩ representative nĩ wega ũkaigua mawoni na wendi wa andũ arĩa ũrarũgamĩrĩra, tondũ makwĩrĩte ta twarĩrĩrie on our behalf, tondũ nyũmba ĩyo ndĩngĩkĩrwo nĩ andũ nĩ andũ mirioni 14 kana andũ mirioni 50, koguo tũragũtũma wĩ ta mũrũgamĩrĩri witũ ũthiĩ ũkaheane woni witũ. No ũgakora ambunge arĩa tũkoretwo nao na especially nginya kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya, aingĩ ao ũrona nĩ mũndũ kĩrĩa kĩramũtwara hau nĩ mabata make, na nĩkĩo ona mũingĩ ona hĩndĩ ĩrĩa wamwĩra aca ndũkahĩtũkie mũswada ũcio tondũ mũswada ũcio ndũra reflect wendi witũ, ndũkage kwarĩrĩria agenda ĩno tondũ agenda ĩno nĩ ĩratũma mwana wakwa age gũthoma, ndũkambe kwarĩrĩria ũhoro wa maũndũ maya ma kweheria okorwo nĩ ũhoro wa deputy president, tũrenda woe ikinya rĩrĩ na rĩrĩ, okorwo nĩ kũmeheria, okorwo nĩ ũramaingata mainũke marĩ othe, okorwo matirainũka ũreke deputy president arute wĩra wake. But ũka notice ambunge arĩa twatũmire mbunge aingĩ ao na nĩ a very huge percentage matirathikĩrĩria wendi wa mũingĩ, na nĩkĩo rĩu wega wakĩo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo na mĩtaratara ya gũkĩruta andũ aya obici-inĩ, na hena mũndũ ndĩronire handũ a Twitter arauga, ndĩretĩkania nake atĩ nĩ magĩtuonia gacĩra ka andũ arĩa matarĩ ehokeku, na ima tauga ũcio ti mwĩhokeku kũrĩ o. Rĩu ĩ ona Kenya arĩa mataraigua acio matũmĩte mbunge ti ehokeku ĩ, nao nĩ mamenya mena chance ya gũkĩ deal na andũ acio, na hena mĩtaratara ya gĩgatiba ya kũmeheria na matikanagĩkaye onao makĩrũmwo, tondũ mamenye atĩrĩrĩ, nyamũ nĩo mamĩrera na nĩo mamĩhe irio. Nĩ makĩkũra. Koguo nĩ monania atĩrĩrĩ, wendi wa mũingĩ nĩ kweheria andũ arĩa matararuta wĩra, na tondũ inyuĩ mwarega kũrutania wĩra na mũndũ ũcio, na ithuĩ tũrenda kũrutania wĩra na inyuĩ tondũ mũtiratũthikĩrĩria na mũtirathikĩrĩria woni witũ. Twamwĩra mũ address maũndũ marĩa mara affect mũkenya, maũndũ ma airport gũkorwo ĩkĩoywo ĩkenderio andũ mena ũkora, maũndũ ma thukuru ũgakora harambĩ cirekwo kila mahali, handũ hothe mwana wetwo university no hema, handũ hothe mũndũ mũrwaru ena gathĩna ũraigua no hema, tondũ gũtirĩ na mbeca. Akenya nĩ kũrĩra mararĩra mathĩna. Rĩu akenya makeyũria atĩrĩrĩ, woni ũrĩa waheanire Friday na Saturday, ũcio nĩguo mũmbunge waku araheanire mbunge, wamũigua agĩshout na mũgambo mũnene mũno akiuga yes, ũcio nĩguo ũrarĩ woni waku? Atirĩ wakiri tũgĩthiĩ he mheshimiwa. Ũrona tarĩ kĩ kĩratũmire mbunge tondũ nĩyo ĩrarutĩrĩra ũcio ira na kũratuĩka ĩrahwipirwo nĩ president na Raila Odinga makorwo, kana ũrona tarĩ kĩ kĩratũmire Gachagua akorwo akĩrutwo hau? Aingĩ ao nĩ nda ciao, ona nĩ nda What ciao. about the top leadership, andũ acio tũngĩkiuga maramahwipire nĩgetha meke? O aya maramawipire mostly ĩkoragwo gũ control, tondũ ũngĩrora Kenyan politics ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩ happen for a very long time, ũngĩenda kũrũgama thaa ici na nĩwenda kura cia Nyanza, no ũkũnyita guoko. Nĩwamenya Raila no mũhaka akũnyite guoko. Wenda kũithiĩ kuoya kura cia Bungoma, kura cia West Kenya, he andũ marakũnyita guoko magakũingĩria itũra rĩu. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitana ũguo mauga reke tweherie mũndũ ũrĩa watũnyitire guoko agĩtũingĩria itũra rĩrĩ, nĩgetha tũrehe ũrĩa rĩu ithuĩ nĩ twamũrehe twamũ create. Koguo ĩramaanisha mũndũ wothe wa itũra rĩu arenda gũkorwo ena political muscle nĩ atũturĩrie maru tũmũ recognize, ti ithuĩ tũmũ ti we tũngĩrie kũu kwao. Na hĩndĩ ũguo nĩguo ndĩrakwĩra nĩ ũhoro wa gũ control na kũ ensure atĩ andũ a Mount Kenya, tondũ for the longest time Mount Kenya nĩ ĩkoragwo na is a basket of votes, na mũndũ wothe warũgama nĩ amenyaga gĩcigo kĩu gĩa kũnyitĩrĩra gĩsiasa nĩ wahota gũkorwo wĩna kura ndikandikĩru cia gũteithia gũkĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wahota kuona ta ũra penetrate kana ũkageria kũ divide itũra rĩu, ĩyo nĩyo aim ya kũ ensure nĩ wa control. No the good thing about matũra marĩa mothe mararegania na ũhoro ũcio wa impeachment nĩ atĩ akenya o matirĩ handũ magayũkanĩte. Andũ a Mount Kenya hatirĩ magayũkanĩte, andũ a bũrũri ũyũ wa Kenya matiragayũkana. Andũ arĩa maragayũkana nĩ acio me igũrũ, na o ta ũguo mheshimiwa auga, gĩcungi nĩ kĩroka na nĩ tũkũmacunga, na arĩa mekũhĩtũka nĩo tũramwe, arĩa mekũhĩtũka na arĩa megũtigwo nĩo tũgũte. Ndũkuona harĩ na ũgwati maybe kana tũgĩthiĩ break, no reke nyambe njokie he mheshimiwa hanini. Ndũkuona hena ũgwati, mheshimiwa, gũkorwo ona tũkiuga atĩ akenya matigayũkanĩte, atongoria nĩo magayũkanĩte rĩ, tuonaga ta rĩu mĩena ĩrĩa ĩngĩ, north eastern, northern eastern, hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ahutirie Nurdin Haji, tuonire macokanĩrĩra othe. Kũrĩa kũngĩ tũiguaga mũtongoria wao angĩhutio macokanagĩrĩra atongoria arĩa athure. Matiang'i araguthũrirwo haha ndĩrona macokanĩrĩra othe. Whether wĩ wa thirikari kana wĩ wa opposition. Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ atongoria mũtengĩaria na mũrũgamo ũmwe kana mũgambo ũmwe rĩ, ndũkuona harĩ na ũgwati harĩ rũrĩrĩ? One thing reke ngwĩre, this is a gone case. Gwĩciria atĩ atongoria a kĩrĩma nĩ mekwaria rũrĩrĩ rũmwe. It is not going to be possible at all. Ũririkane ikinya rĩrĩ rĩroirwo nĩ president as his last and final decision to cast this, this ballot ya ku exit mũnini wake. Rĩroririo nũ? Rĩroririo nĩ mũmbunge wa Gĩkũyũ haha ha Bishop Njiriri on one Sunday nigetha mũnene arĩkie kanitha ĩyo athiĩ kanitha Nyĩrĩ akĩmwĩra iyo nyoka iko kwa mkono wako tupa ondoa iyo nyoka iko yes iti hĩndĩ nyoka ĩrakĩrĩkĩrio nũ ũroigire nyoka ĩgũthwo ĩti inyuĩ mũrĩrĩ mũthamaki rĩu ihinda rĩa kũraga nyoka nĩ ikinyu ũngĩcoka uge atĩ atĩ mũnene na nĩ akĩrĩte ndeto icio na akameta State House na akamera ũhoro ũcio ũthire no maraũriũkirie koguo thũ ĩrĩa nene yaku ndĩrĩ nja. It's within you. Na community itũ nĩkĩo ndĩra athuri mokĩre marĩrie atongoria aya tondũ reke ngwĩre no korwo aingĩ matirĩ maruta mbũri cia kĩama nĩ no korwo nĩkĩo ona mĩthiĩre na mĩgendere ĩgakĩritũha maheane kĩrĩra mahe andũ aya mamakundi irĩra na ndigwĩciria athuri nĩ atĩ nĩ mũkinyĩte mũico ĩtĩkĩrai tondũ nĩ nĩ nguona atĩ mwakira mweterere ateti nĩo marĩrĩkia haro ici mweterera mũkora atĩ ateti nĩ makũnjanĩre ngundi rĩu ũgĩciria Kĩmani no etwo nĩ Gachagua akinya no akinye gwake nĩ ũrĩa agũkĩigua macoka makĩrĩ makĩrĩ mahiũ ĩno ũrĩa ũkĩigua nyamũ ũgĩtwo igo ekũria atĩ ũyũ nĩkĩ aranjĩra ũyũ. Nĩ ũraiguire Kagombe akiuga atĩ ndĩramaki Ngai maũndũ maritũ atĩ Kagombe nĩ mũndũ wa gũtũra atĩ mũnini wa bũrũri atĩ nĩ agemirie mirioni 53 nawe nĩ director wa ikũmbĩ rĩa macani ndarĩ arehe motion ta ũcio mbunge kana statement kana kĩũria no nĩ aronire ndagĩka ya kũhũra mũcumarĩ wa kũhaka ndoro wa kũmatia we mũndũ wa gwaku gĩcagi gĩa gatagatĩ rĩu koguo ndacũthĩrĩria ona andũ arĩa marakorirwo debate ĩno mena mwaki mũhiũ mũno nĩ andũ a kĩrĩma gĩkĩ gĩa ũguo ngoga atĩrĩrĩ nĩ tũtete makinya maina na tũtirĩ kũndũ yani tũhana ta andũ me, me in wilderness na nĩ wega gũcokereria rũrĩrĩ hamwe. Naguo ndĩroria rwĩ naũ at this juncture na wakiringa ũrĩa ũrakĩrĩ na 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 guoko gwa kũhota gũcokereria andũ nĩ wamuoera njũgũ mwana wa mũgũtha ya kĩongo ũreciria ũgũtũrehera mũraika atĩ ũcio nĩwe tũgũthikĩrĩria. It will be so difficult na ndũgweciria atĩ maica nĩ megũhũthahũtha na nĩguo ndauga William ndagecirie gũtũrehera Kindiki atĩ nĩ aco problem ya gĩtarũ gĩkĩ. Ona ũngĩtũrehera ũ tondũ ti ithuĩ twakwĩra weherie ũrĩkũ ũyũ yes no ũyũ ũyũ ithuĩ nĩ tũroiga ithuĩ nĩwe tũre Tũrenda. nĩ tũrenda no ũyũ ũgathikĩrĩria ateti ũgatiga gũthikĩrĩria voice of the people na ateti tio marehire kura kura ciarehirwo nĩ public nĩo mathire gũcikia individually koguo ngoiga ona mũnene nĩ arenda ihinda rĩa gwĩcokera na kwĩyũria tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhĩtia na Ngai augĩte atĩ warĩkia kwĩrira ũkarekerwo tũngĩaga ngoro ya gũkorwo atĩ no tũrekanĩre na tũkorwo atĩ ngoro yahana ya Firauni atĩ watuĩra mũndũ cira ndũngĩcenjia uge nĩ kũraga nĩ kũraga. I don't think that is the direct to go. Nĩ wega tũkorwo twĩ more human na tũtana make decision imwe twĩmĩkaga. Nĩ wega kũmenya kwĩna Ngai na kwĩna rũciũ. Na ũmenye ngero ĩrĩa ũkũgera ũmũthĩ no yage kũrĩhwo ũmũthĩ ĩkarĩhwo mĩaka 20 ĩgoka ĩkarĩhwo nĩ andũ angĩ na no warehire thĩna ũrĩkũ. Thĩna ũcio. Ũguo nĩ wega mũno kwaga kũrĩhaga wega na sword tondũ rĩu ndĩrona wega wa Gachagua warĩhwo na sword na handũ ha gũcokia guoko kwa wega na wega na ndĩgakiuga decisions are made here on earth na gũtirĩ na thĩna ndĩreciria kairĩtu gaka getagwo ga kĩrĩma nĩ kagĩte wĩra na ona mũnene nĩ aronire ndarĩ na wĩra nako tondũ harĩa arakinyire rĩu kũhũra Gachagua ithanwa rĩa mũico na aragĩthikĩrĩria nyamũ ciĩtagwo political wing ũrĩa rĩenda na arauga toni ĩyo nĩyo egũgĩthiĩ nayo no wega tondũ rũna akĩrĩ na mũtumia akĩnyitĩte haha guoko na ekũmwona menake China nĩramuonire menake Njĩrĩmani nĩramuonire menake Amerika Nĩonire rĩu gacungwa. gacungwa rĩu reke gagĩkorwo gagĩkorwo gagĩcerangio na ndigwĩciria kwĩna thĩna tondũ ona nĩ kamba kamũteithia mbara itu rĩa mbere no itu rĩa Jehova matirũgĩte rĩu no rĩa ũmũndũ. Oho. Aya, thank you na tũkwamba gũikĩria nĩ tũgũcokereria tũtirihe ndeto ĩno. Na tũranie kana kwĩna mwĩhoko thĩinĩ wa Senate, tondũ na wakiri nĩ agũtũtarĩria ndeto ĩno yothe, na nĩgetha ona tũranie mwena wa kĩrĩma. Nĩ mũhecimiwa tũkũria kĩu gũthiĩ na mbere, arona ta tũgũkorwo tũgĩthiĩ atĩa. Nĩ ngũka na mbia kũhĩtũkĩra star 317 hash, star 317 hash. Ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano, na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa 500,000. Hinya star 317 hash, ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe harĩ ithano, nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa 500,000. Ica rĩtarĩ kũraihu kana ica ikuhĩ tu nĩ ngũka na mbia, ndũgathiĩ kũraihu.